Thutha wa rũhonge rwa kũramata barabara gũkũ bũrũri-inĩ kuga nĩ rũkũhagĩka mĩtaratara ya kũnyihia mĩtino ya barabara, nĩ thikũ nini hĩtũku na mĩtino ĩngĩ ya ngari cia ũkui kũhanĩka. Barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Sagana, andũ atano nĩ marakuire thutha wa ndereba wa rori ĩmwe ĩrĩa ĩrakuĩte mĩtĩ gũte mwerekera na kũgũtha ngari igĩrĩ cia matatũ, mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari. Arĩa maragurarire nĩ maratwarirwo thibitarĩ ya Thika Level 5. Tũkĩte tũikũrũkĩte biũ rĩ, twakinya haha Park House rĩ, nĩguo haragĩire na mũtino. Tũraigua mbere nĩ hakunithanio kĩndũ, na ndagĩka o ĩyo ĩyo rĩ, nĩguo ngari ĩno, nĩguo tũronire, tũrokire tũrona nĩ ta twagwĩrwo nĩ rori, koguo ndereba ara lose control. Aroka aroka ĩrahiana ta ciatiringana. Koguo ngũ iria ciothe irarĩ igũrũ rĩa kĩrĩa rĩ, irarĩ igũrũ rĩa ngari rĩ, ciothe iroka iragwĩra ndereba haha mbere ararĩ na mũtumia ũmwe arakuĩte. Mũtino-inĩ ũngĩ, andũ ana a nyũmba ĩmwe nĩ makuire thutha wa ngari ĩrĩa mauma gũte mwerekera mwena wa Agweyo barabara-inĩ nene ya kuma Gĩthumo gũthiĩ Katito. Ana aya nĩ mekũrorete igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ mwana wao yunivasĩtĩ-inĩ ya Jaramogi Oginga Odinga rĩrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire. Ndio mtoto wake alikuwa anaenda ku graduate na hawa wengine walikuwa wanamsindikiza ndiposa angalau waweze kuleta huyo mpendo wao kutoka pale chuoni. Kũringana na arĩa mauma hakuhĩ mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, maugire ngari ĩno ĩgũkuĩte makĩria ya ũrĩa ĩbatiĩ na arĩa magurarire matwarirwo thibitarĩ-inĩ ya Ahero kũrĩa maramũkĩra ũrigitani. Ngĩte nderithĩria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.